Nĩ ndereti ĩrĩa yambĩrĩirio mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Gladys Sholei akĩendekithia kũrũgamia ũhũthĩri wa mĩthemba 262 ya ndawa cia ũrĩmi bũrũri-inĩ. Sholei ũrĩa waheanire mendekithia maya mbunge-inĩ ya kĩbũrũri mwaka-inĩ wa 2019 areganire na ũhũthĩri wa ndawa ici, akiuga ũhũthĩri wa ndawa ici nĩ ũrĩkĩtie kũgirio mabũrũri-inĩ ma Rũraya, akiuga ũhũthĩri wa ndawa ici nĩ ũgwati mũnene. Is a worrying because the increase in the pesticide use has not been accompanied with the necessary safeguards to control how they are applied and how they are used. Roundup's inert ingredients can kill human cells, particularly embryonic, placental, and umbilical cord cells. It was used to clean those huge industrial pipes in the industries when they get rust. You can imagine the strength of glyphosate. It was being used to clean. Ningĩ Sholei nĩ acakaĩte wongerereku wa ndawa ici iria iragũrwo kuma nja ya bũrũri, akiuga wongerereku ũyũ ũrarigĩrĩria mĩgũnda-inĩ ya arĩmi. That the volume of imported insecticides, herbicides and fungicides has more than doubled in the 4 years from 6,400 tons in 2015 to 15,600 tons in 2018 with a growth rate of 144%. Okisegereo Jepat nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa wendia wa irio nja ya bũrũri, agĩtarĩria atĩ gũtirĩ ũthuthuria o wothe ũhotete gwĩkĩra mũkonde ũndũ ũyũ. The regulation of pesticide is so serious, and there is no country, there is no government, and particularly the government of Kenya, cannot allow importers to import poison to kill her people. Thĩna mũnene ũkagwĩtwo gũkorwo arĩ ũmenyo wa ũhũthĩri wa ndawa ici mĩgũnda-inĩ, arĩmi makĩorotwo nĩ ũhũthĩri wa ndawa kiundutho, rĩu ihoya rĩgĩikio kũrĩ thirikari cia kaunti gũteithĩrĩria arĩmi thĩna-inĩ ũyũ. We are basically saying, by buying into this idea Honorable Sholei is bringing, is we are rendering the country a super importer, and we are already facing challenges with the few that we are importing. So do we want to go that direction? No. Ona kũrĩ ũguo ataramu no mendekithĩtie ũthuthuria gũtabanio na kinyi nĩguo kuona kana hihi kũrĩ ndawa ingĩgerekwo kerĩ. If you have a problem with one molecule, let's narrow down on that one molecule, let's discuss it, let's remove it, but let's ask ourselves, what is the alternative? Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.